Kaunti ya Githumo, Nairobi na Kilifi nicio itongoretie na namba nene ya Airitu aria mohete nda ihinda-ini ria mwaka umwe kuuma king'uki gia corona kiangirire guku bururi-ini. Riboti irekereirio ni Commission ya uthondeki wa mawatho wabici-ini ya President ihithuritie ati Airitu 328 nio mohete nda. Oho Airitu 250 matiacokire thukuru thutha wa mathomo gucokereria hamwe na imwana 125. Riboti eno oho ikihithuria ati gatagati ga gicunji kia 2% na 4% kia Airitu agatagati ka ukuru wa miaka 15 na 19 ni mahikire ihinda-ini riri na beria ikinyeire Airitu 100,000. Gicunji kia 32% mahikire thutha wa king'uki gia corona, riri nakio gicunji kia 44% mahikire thutha wa kuoha nda, nakio gicunji kia 24% nio matindikireirio kuhika ona matekwenda. Magi maria mahithuritio thiini wa riboti ino ni arutwo aria makoretwo makigerera bara cia kimwiri, gicunji kia 52% ari imwana na gicunji kia 39% ari Airitu. Gicunji kia 75% kia arutwo ni mahurire riboti cia kwaga irio, riri gicunji kia 50% kia Airitu magire tauro cia utheru. Handu-ini ha Kameme TV, jitagwo Ngina wa Wadurwa.